Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegutigireria na mucokagerie Ngai ngatho maundu-ini mothe ni gukorwo uguo niguo Ngai endaga hari inyue thiini wa Kristo Jesu. Reu Theophilus Church tuthiete ona mbere kuhunjia injiri ya Ngai o handu hothe thi ya Roma. Ndanirira ndoiga wewe Ngai, ndanirira ndoiga wewe Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na manaroho. Mũthamaki wĩyo thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩndarega, ndoiga nĩtwaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũciinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gĩtĩ Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. This is the doing of the Lord. My eyes have seen the maigwe gũthaithana gwitũ torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova rĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Nĩ
waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie Baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana Baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kwenda kugaya muoyo nĩ augae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndungatana ngombo cia wĩra wa Ngai mũrĩho na mwena thayũ wa Mwathani na mwena gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩngenete nĩ tondũ wa Ngai kũnjerũhĩria mwaka na kũnjerũhĩria hinya na kũnjerũhĩria ũhonokio, ngaigua kũnyiha mũno na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, na thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo niĩ nawe, na twĩhokeirwo ũguo nĩgetha tũgocithie Ngai na tũtĩithie Ngai na twambararithie Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha twĩrane karibu na ũhoro wa mwaka mwerũ. Twamba twahoya. Ngai witũ nĩ ndagũtĩĩa na Ngai witũ nĩ ndakwambararia mũno. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya gũtherio nĩwe, ndahoya kwamũrwo nĩwe. Tha cia andũ itikinyanagĩra, no tha ciaku nĩ ikinyanagĩra. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, gĩtĩ kĩrĩa ũtokagĩrĩria gĩikarĩrwo nĩ mũthamaki ũngĩ kana nĩ mũndũ ũngĩ. Gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩaku na nĩ gĩtheru, Jehova, na nĩ kĩarie mũno. Are you praying to God asking Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Maũndũ mũndũ ake
yundu waurioki gitumi othe ni arwaru meciria uiru ndungihota guturia kirikaniro uiru rwaragia meciria gwika wega gugathata mitwa na irikaniro igathuka menya mwago ni murimu wa mwiri witagwo itheru Ngai we oigire itheru ni mehia andu aingi ni arwaru murimu witagwo inga oya Ngai muhonio oya Ngai umenye urienda no oe Ngai umenye uria thuire Onokia we Jehova Torea wanokirie nu Toro yakwa ina maithori Yetereire inya wa iguru Onokia we Jehova Torea wanokirie nu Toro yakwa ina maithori Yetereire inya wa iguru
Wega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na Ngai ũrũ nĩ wega wa Ngai, na ngagĩa na ũgitĩri mwega rũcinĩ rũrũ, kũgitĩrwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũkamenyererwo na tũgatũũrio nĩwe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, no rĩho ũthurĩtwo na ũkamũrwo nĩ Ngai. Ndĩho thurĩtwo na ngamũrwo nĩ Ngai nĩgetha tũmwambararie, nĩgetha tũmũtũgĩrie, nĩgetha twarie na tuge Jesu nĩ mũthamaki. Na tondũ Ngai nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno, nĩkĩatũhotithia na twĩtĩkĩria gũkorwo twĩho rũcinĩ rũrũ na gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũrĩa tũthurĩire na wĩra-inĩ ũrĩa atwamũrĩire. Ngakwĩra karibu sana arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, o harĩa mũndũ arĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ wega tũgoce Ngai hamwe, tũhoe Ngai hamwe na twambararie Ngai witũ hamwe. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio, ũguo twĩho nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai, tũgoce rĩtwa rĩa Ngai na tũhoe Ngai, nĩ tondũ mahoya nĩ mũhinya wa theru wothe. Mahoya nĩ mũhinya witũ, mahoya nĩ mũhinya wa theru wothe. Thĩinĩ wa mahoya nĩ kuonekaga maũndũ manene, nĩ kuonekaga ũtorania mũnene na hinya wa ihoya. Hitho nĩ hinya wa ihoya. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno na tũtongorie mũno maũndũ-inĩ mothe. Ũguo tũkũingĩra mahoya-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũrie Ngai witũ atũhe kĩambĩrĩria kĩega na atũhe mahinda mega. Ndagĩka iria gũtwĩhokera gũkorwo twĩ haha, rekei tũkorwo tũkĩambararia Ngai, tũkorwo tũkĩgoca Ngai na tũkorwo tũkĩnyihĩria Ngai maũndũ-inĩ o mothe, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mahoya nĩ matũmaga mĩrango ĩhingũke, mahoya nĩ matũmaga maũndũ manene mekĩke, na nĩ mahoya matũmaga tũgaĩrwo ũrĩa Ngai witũ endaga. Ũguo through mahoya nĩ tũgayagĩrwo iheo cia Ngai, nĩ tũgayagĩrwo wĩhokeku wa Ngai na tũkagaĩrwo ũtorania wa Ngai. Rekei tũhoe. Twagũtũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, twakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi. We nĩwe Ngai witũ. Ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ndahoya kwamũrwo nĩwe Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũngitĩrĩte na ũkangitĩra hamwe na bamĩrĩ yakwa, mũtumia wakwa na ciana, ona ũkagitĩra kanitha waku, ona ũkagitĩra andũ arĩa othe tũrutaga wĩra nao. Twĩ moko-inĩ maku. Nĩ ũgitĩrĩte kĩgongona gĩkĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, ũgitĩri waku nĩ ũmakinyĩrĩire. Ngai ndũkae gũtũrũithĩria mawĩhia na mawaganu maitũ, maũndũ marĩa Ngai kĩgongona kĩa mo twarĩirie, tũkaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo tũrekere. No ndũgakareke tũkinye ũgwati-inĩ kana thĩna-inĩ ona ũrĩkũ, nĩ tondũ Ngai nĩ warĩtie na iroto na cioneki. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Nĩ kũrĩ kũndũ tũkanĩtio no tũgekora nĩkuo tũrĩ. Nĩ kũrĩ kũndũ twĩrĩtwo tũtikaingĩra no tũgakora nĩ tũingĩrĩte. Nĩ kũrĩ maũndũ twĩrĩtwo tũtige no tũgakora nĩmo tũreka. Tũrekere we Ngai wa igũrũ. Ringwo nĩ tha ciaku, nĩ tondũ hinya waku nĩ mũingĩ na nĩ tondũ ũtorania waku nĩ mũingĩ. Jehova tũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Ndetia ũgitĩri ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ũngitĩre niĩ hamwe na mũtumia wakwa na ciana na nyũmba yakwa yothe, ona kanitha ũyũ Mwathani ũgitĩre na ũmenyerere. Ũru no mũingĩ ũrĩa tũthingatĩte. Ngai wakwa Mwathani wakwa kĩeha no kĩingĩ,
ruo no ruingi no we niwe Ngai hamwe na ithuĩ, na we niwe Ngai ũrĩa twendete, na we niwe Ngai ũrĩa twaragia nake. Tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ tũĩ wĩhokeku waku nĩ ũkuonekana. Nĩ wega Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, reke ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rũrũ na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndetia mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa ũcinaga na ũgatuanga macoki mothe ma ndaimono. Mĩbango yothe ya ahoi mĩhianano, mĩbango yothe ya andũ arĩa maitaga thakame, Jehova ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ wayo, no tũtigithũkanie nayo. Tũtigithũkanie nao nĩ tondũ ithuĩ tũĩrĩtwo nĩ kiugo gĩaku gĩtheru tũtikanoragane. Ũru wothe wa andũ arĩa maganaga, Jehova ithuĩ tũtigithũkanie nao, tondũ twĩrĩtwo twĩnyihie na tũikare ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiguagĩra andũ ake tha. Twĩtigithũkanĩtie na ahoi mĩhianano othe, arĩa marambararia mĩhianano tũtirĩ ngwatanĩro nao. Jesũ tũrũĩrĩre, tũhotanĩre, tondũ ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali. Tũtikũhoya ngai itaiguaga, tũtikũhoya ngai itaragia, tũtikũhoya ngai iria ithianagĩra, ngai ciũraganaga, ngai ciciranagia ũru. We tondũ wĩ muoyo ũtwĩciragia meciria ma thayũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩtweiga moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũrekereria ũgitĩri ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku gwatha. Tũgitĩre Mwathani rĩrĩa tũroimagara, ona rĩrĩa tũrahũndũka. Twetia mũraika mũrangĩria tũrangĩre mũthenya na ũtukũ, ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, ona rĩrĩa twĩ mawĩra-inĩ maitũ, ona rĩrĩa twĩ barabara-inĩ, tũkiumagara na tũkĩhũndũka, twetie ũgitĩri waku Mwathani. Jesũ mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ. Nĩtũtuĩte matua mega na marũmu ma kuuga wĩ Ngai, na tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtiĩcenjia meciria, tondũ we wĩ mũhotani. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru mũthamaki mũnene wa nene, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũru ũrĩa ũrathugundwo kana ũrabangwo nĩ ahoi mĩhianano, magongona mararutwo, ithuĩ matiĩtũkinyĩrĩra na ithuĩ matiĩtuona, nĩ tondũ wa thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na rũirigo rwega rũrĩa tũigĩire rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo. Ithuĩ tũrĩ itũũra rĩirigĩre, itũũra imenyerere na itũũra igitĩre. Tũũra ũtũmenyereire no tũgitĩrĩte. Jehova, arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ithuĩ, gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ithuĩ twĩ moko-inĩ maku. Athuri aya na atumia me moko-inĩ maku. Anake na airĩtu me moko-inĩ maku. Ona ciana nyinyi ci moko-inĩ maku. Mũndũ wothe twĩtanĩtio nake kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Jehova ithuĩ twĩ moko-inĩ maku. Tũtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Tũtirĩ moko-inĩ ma athamaki a thĩ. Twĩ moko-inĩ ma Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twĩ moko-inĩ ma mũthamaki wa athamaki. Twĩ moko-inĩ ma mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Na tondũ Jesũ nĩ ũthamakaga, thamaka nĩ tondũ wa ũtorania waku. Tondũ Ngai witũ nĩ ũthamakaga, thamaka nĩ tondũ wa hinya waku. Twehitha harĩwe, harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake. Twĩ moko-inĩ maku, na tũtikuma moko-inĩ maku, tondũ nĩ maiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani. Rũgamia wĩra waku, na rũgamie kĩgongona gĩkĩ, na ndũkareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ
kĩorotwo tondũ mũkĩoroti nĩwe weyorotathire. Ũyũ nĩ wĩra waku, ũrũgamĩrĩre Ngai, ũhotanĩre, ũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ wothe twĩ moko-inĩ maku. Kũrĩa guothe tũgũthiĩ twetia ũgitĩri waku na twetia ũtorania waku. Ringwo nĩ tha kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ na meciria-inĩ maitũ, ona ũringwo nĩ tha cia wĩra waku Mwathani, ũmenyerere o ũguo nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ. Arahũra itugĩ cia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya, arahũra itugĩ mũthamaki wa thamaki, makorwo meiguĩte na maikare memenyete na metaũkĩtwo, nĩ tondũ thĩna ũrĩa ũrĩ kuo thĩno Mwathani nĩ kwagarara uge waku. Na rĩu tweiga harĩ we Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũgĩkwĩra ithuĩ tũtirĩ uge waku tũkwagarara, gũtirĩ kiugo gĩaku tũkũhũthia, gũtirĩ kiugo gĩaku tũgũcenjia, ona kana tuongerere. Tũkwaria ũrĩa mũgambo waku ũrĩ na ũrĩa ũtariĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega kwĩyũmĩrĩria na kũruta wĩra wa Ngai na kwĩĩkĩra hinya ũrĩ o harĩa ũrĩ. Ndũkanaigue ũrĩtwo nĩ hinya na ndũkanaigue ũrĩtwo nĩ thayũ, nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai na nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ agitagĩra andũ arĩa marĩ ake, Ngai nĩ amenyagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake, na Ngai ndanogaga nĩ gũtũkua kĩndayaya nĩ tondũ nĩ kiugo gĩake, na Ngai ndaiguaga thĩna gũtũringia mĩkuru yothe ya mathĩna. Ngai nĩ atũringagia. Ngai ndaiguaga thĩna ona gũtũhe ũgitĩri rĩrĩa ũrigicĩirio nĩ thũ cia mĩthemba yothe. Ngai ũyũ nĩ agitagĩra andũ ake na Ngai nĩ amamenyagĩrĩra. Ũguo Ngai witũ arotũmenyerera, Ngai witũ arotũgitĩra, Ngai witũ kũrĩa kũriku mũno na kũrĩa kwĩna maũndũ maritũ mũno, njĩra iria iritũhĩte mũno, Ngai witũ arotũrũĩrĩra na atũkue tũhonokie tondũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ thugundo ikoragwo igĩthugundwo thutha waku we ũtoĩ, na kaingĩ ithugundagwo nĩ arata aku. Ngai arokũrũĩrĩra thugundo-inĩ icio njũru. Cirathugundwo nĩ tondũ wa ũtũũro waku, cirothugundwo nĩ tondũ wa mũikarĩre waku. Ngai aroharagania ndundu cia thũ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũyũ ũritũhagia ng'endo cia thũ citũ aroritũhia na thiĩ na mbere na gũciritũhĩria ng'endo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũyũ arũkagia nginya ngari magũrũ cia thũ citũ nĩgetha itigatũkinyĩre, tondũ Ngai witũ nĩ wa ũgitĩri, Ngai witũ nĩ wa ũhotani, Ngai witũ nĩ wa ũmenyereri, na Ngai witũ nĩ wa ũhotani maũndũ-inĩ mothe. Ũguo Ngai witũ agũtoranĩrie na agwĩke maũndũ mega ũrĩ o harĩa ũrĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na nĩ tondũ wa tha cia Ngai, Ngai arogitĩra ciana ciaku ciĩ kũrĩa irĩ, Ngai arogitĩra mũthuri waku arĩ o kũrĩa arĩ, Ngai witũ arogitĩra mũtumia waku, ona arogitĩra mũtumia waku arĩ o kũrĩa arĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tũretia hinya wa ũgitĩri ũrĩa umaga guoko-inĩ kwa Ngai, ũgitĩrwo, ngitĩrwo, menyererwo, ũmenyererwo, na ũrĩithĩrio nyũmba yaku nĩ Ngai na amĩtũrie wega-inĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arũaga mbara citũ kũndũ tũtoĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ Ngai nĩ arũaga mbara yaku kũndũ ũtoĩ. Ngai nĩ akũhotanagĩra, Ngai nĩ akũrũagĩrĩra nginya kũndũ no tegwĩcirĩtie.
nginya kundu no te kumenyaga ni ubangiirwo njama Ngai agakuruwirira agakuhotanira ni tondu ni Ngai uguo Ngai uyu twendete na Ngai twaragio horo wake ona mbara ciaku ingithugundwo kundu toi Ngai akuruwirire na akuhotanire na atore akuririkanite na akuhotanire maundu-ini mothe Mwathani arogocwo ona ni arogitira na aronduwirira thugundo ciothe cia daimono mibango yothe ya saitani nitwa mibangura rucini ruru thiini wa ritwa ria Jesu ni kuri andu meriragirio kwite na ni kuri andu monaga muico wao na hinya wao kinyaga gukuraga na gukunina ndukahe kumakana ndukahe kurwo ni hinya Ngai uyu ni egukugitira ikuini icio thiini wa ritwa ria Jesu Ngai arotugitira ikuini ici Ngai arotugitira maundu-ini maya Mwathani arogocwo Ngai witu aroturirikana na aroturuta tunui-ini twa thu citu itige gutwaririra muthenya na utuku itige gutinda igitwiciria uru na igitubangira uru Ngai witu ni mwihokeku Mwathani arogocwo ni kuri andu makoragwo na mbara na ruciaro rwaku Ngai aroiguirira ciana citu tha na Ngai aroiguirira ruciaro rwakwa tha rwa kimwiri na rwa kiroho ni kuri andu mangĩiguira acirika aku ũiru na mambĩrĩrie kũmahurunja mambĩrĩrie kũmathorojania Ngai aroiguirira ciana ici tha na ndakanareke ithorojanio ni daimono thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai witu ni mwihokeku ni kuri andu maikaraga uguo mageciria biacara iyo yaku tariwe gukinyitie hau makaga kuona hinya no tugi wa Ngai mageciria uria mangiguthira makurute wira-ini makubutithie mageciria uria mangiguthira makurute biacara-ini mageciria uria mangiguthira mathukie maundu maku mothe Ngai arotutigithukania na andu a githemba giki Ngai arotutigithukania na uru uyu wa saitani Ngai arotutigithukania na andu aria matuthiagira muthenya no tuku Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha Jesu muthamaki wa thamaki athamake iguru ritu na Jesu muthamaki wa thamaki atorane hamwe na ithui muthenya no tuku mawira-ini maitu biacara-ini citu nigetha hinya wa Ngai wonekane Mwathani arogocwo ni kuri andu maikagirio monitoring spirit magaikirio maroho ma kumatuiria kuria mari ndakuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo kuria roho wa ngomo tangikuona ona nie ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo na ndahitha mutumia wakwa thakame-ini ya Jesu Kristo na ciana ciakwa na kigongona kia Ngai ndakihitha thakame-ini ya Jesu Kristo haria maitho ma monitoring spirit matangihota gutwikania thiini wa ritwa ria Jesu maroho macio maragutwiria ni ndamakoma maroho macio maratutwiria ni ndamakoma thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ni kuri mokaga nduka-ini yaku kwigurithia na ti kwigurithia ni kuri makuheaga appointment fake nginya kanitha-ini no niwe mena bata nawe niwe maratwiria Ngai arotutigithukania na maroho maya thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ni kuri mokaga biacara-ini yaku kwigurithia no ti kindu kiu mekuguraga mena bata nakio rekei Roho Mũtheru wa Ngai atutongorie maundu-ini mothe ona riria turi wendia-ini na uguri-ini ona riria turi biacara-ini citu thiini wa ritwa ria Jesu Ngai uyu aroturirikana na atuhotanire ni kuri maroho matumagwo moke magutwirie muthenya na utuku maroho macio mothe matumagwo moke magutwirie muthenya na utuku matie kuona ona matie gutaukwo roho wa Ngai arogucenjagia riria mwathie gutungana namo mukahitukana matekumenya niwe roho wa Ngai ni agaruranagia thakame ya Jesu Kristo ni tuiganite miri-ini no itu ni mithambie na ni mitherie ni thakame ya Jesu Kristo Ngai arogutigithukania na maroho maya magutwiragia muthenya na utuku Ngai arogutigithukania na maroho maya mamenyaga uria ubangite gwika muthenya na utuku Ngai witu arokuhitha na kuruwirire kuri roho wothe wa kuma kusimu ni kuri andu moimagaraga magakurutira magongona moru mohoi wa mihianano magongona mao marotoma na maharagane ithuĩ tutiri ho ugo-ini kana uraguri-ini
twiho kiugo-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuĩ tũtirĩ hoho-inĩ wa mĩhianano, tũĩ Ngai ũtũũraga muoyo na Ngai wĩkaga maũndũ manene na Ngai ũtwaranagia mbara cia mĩthemba yothe. By the way, nĩ kũrĩ andũ meriragĩria ũngĩkua, nĩ kũrĩ andũ meriragĩria ũrĩa ũngĩkua mone ndũrĩ ho, no nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ ũrĩa ũheanaga muoyo, tondũ nĩwe ũgitĩri witũ. Tũtigũkua, onawe ndũgũkua, nĩ ũgũtũũra muoyo. Nĩ tũkũgocithia rĩtwa rĩa Ngai witũ. Mũndũ wa Ngai ndegũkua gĩkuũ gĩa thoni. Tũtigũkua ikuũ cia kũũragwo, tũtigũkua ikuũ cia mĩtino ya barabara, tũtigũkua ikuũ ciothe njũru cia kuma kusimu ithugundĩtwo nĩ Saitani na andũ ake. Ikuũ icio twacithatĩria moko-inĩ marĩa mangĩkorwo magĩcibanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, na tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩronekana igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mwathani atũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ andũ mathugundaga ũrĩa ũngĩthĩna, marore tumone ũrĩa ũngĩthĩna, wambĩrĩrie kũhoya, wambĩrĩrie gũkomboraga, ũremwo nĩ gũthomithia ciana ciaku. Bwana asifiwe sana. Ũyũ Ngai ndekũreka maũndũ maku mamenyekane. Ũyũ nĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũiguatha na Ngai mũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ roho wĩkagĩrio wa mathĩna. Roho cio tũikagĩrio wa mathĩna nĩ twaregana naguo. Nĩ ndaregana naguo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Wanekora hatĩka-inĩ, Mwathani arogocwo. Kĩndũ nĩ gĩaku nĩwe wethire, no gũkĩhũthĩra nĩ thĩna, nĩ ũragiũ. Nĩ kũhũrwo na roho wa thĩna, nĩ kũhũrwo na roho wa ũiru. Ngai arotũririkana na atũhotanĩre. Na gatagatĩ-inĩ ka indo iria Ngai witũ atũhete cironyita moko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa maratuĩrio tonga waku ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ, nĩgetha makũnyarire, Ngai aromahũra na ũtumumu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mendaga kũnũha mĩmera ya andũ a Ngai matikũnũha mĩmera itũ. Kĩro gitũ gĩtigũita gĩtarĩ gĩciaru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Nĩ kũrĩ andũ matangĩenda ũkĩonera ũndũ mwega, nĩ ũkwĩonera maũndũ mega. Rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ akũririkanĩte, na Ngai nĩ akũrathimĩte, na Ngai nĩ akũhotanĩire. Mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũkae gwĩtigĩra. Gũtirĩ Saitani ũgũgũtoria, gũtirĩ daimoni ũgũgũtoria, gũtirĩ igongona rĩa daimoni rĩgũgũtoria, gũtirĩ roho wa ũiru ũgũgũtoria, gũtirĩ roho wa gĩkuũ ũgũtũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, gũtirĩ roho wa ũnuhu ũgũtũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtirĩ ho gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa maregũtha gĩthũri, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa maretĩĩa. Ithuĩ twĩ ho kwĩnyihĩria Ngai ũyũ ũtacenjagia, na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga, Ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ũguo ithuĩ tũtirĩ ho harĩ arĩa maretĩĩa, makona hita mena hinya mũingĩ, makona hita mena ũhotani mũingĩ, makona ta mena ũtorania mũnene. Kwĩ Ngai ũtoranagia mbara, kwĩ Ngai ũninaga rũrĩrĩ rũgathira, kwĩ Ngai ũninaga bũrũri ũgathira, kwĩ Ngai ũninaga andũ bamĩrĩ ng'ima ĩgathira. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Kwĩ Ngai ũhonokagia bamĩrĩ iria ciorotetwo, kwĩ Ngai ũhonokagia ciana iria ciorotetwo atĩ nĩcio next gũkua, nĩcio next gũthikwo. Kwĩ Ngai ũcihonokagia, tondũ kwĩ Ngai ũhonokanagia mũriũ na mwarĩ wa ithe witũ. Kwĩ Ngai ũhonokagia athuri arĩa morotetwo nĩo next kũragwo kana kũninwo. Kwĩ Ngai ũhonokagia atumia arĩa morotetwo nĩo next kũragwo kana kũninwo. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twetagĩrĩra na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ũtugi wa Ngai ũyũ ũrogũkinyĩrĩra ũrĩ harĩa ũrĩ, wega wa Ngai ũyũ ũgũkinyĩrĩra ũrĩ harĩa ũrĩ, thayũ wa Ngai ũrogũkinyĩrĩra ũrĩ harĩa ũrĩ, gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrogũkinyĩrĩra we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũtorania wa Ngai witũ ũrogũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, gũtirĩ hĩndĩ Ngai ũyũ egũkĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu, egũtũũra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ kũrĩ andũ makwendagĩra ũguo maũndũ moru, nĩ kũrĩ andũ mangĩenda unĩkangĩte magũrũ, magagũitĩra maĩ harĩa maramenya nĩ ũkũgwa nĩgetha ũtenderũke ũgwe. Ngai ũyũ arokũrũgia kũrĩa guothe ũitĩirwo maĩ, kũrĩa guothe ũtenderũ werekeirio nĩ tondũ waku. Ngai arokũnyita na akũrũgie na gũtungatĩre na njĩra ya igũrũ mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũyũ arokũrũĩrĩra, Ngai ũyũ arondũĩrĩra.
Mwathani arogocwo muno. Nĩ kũrĩ andũ maikaraga ũguo makerirĩria mone wĩkĩrĩte nguo ndembũkangu. Aca wĩ mũhumbĩriri nĩ Ngai, nguo cia magarũra merĩ wĩna cio, na ũnũhu ũrĩa andũ monuhaga andũ naguo we ndũgũgũkinyĩrĩra ndũkũnũhĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Kũrĩ andũ makũiguagĩra ũiru o ũguo. Thĩna wao nĩ wao. We wĩ mũrathime, we wĩ muohore, we wĩ mũtoranĩrie, we wĩ mũririkane. Ngai witũ nĩ atũririkanĩte na agatũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arotũrũĩrĩra mũno. Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Nĩ kũrĩ andũ marakũbangĩra njama njũru. Nĩ kũrĩ andũ mangĩrirĩria mũtumia ũcio waku akuĩte. Nĩ kũrĩ andũ mangĩrirĩria mũthuri ũcio waku akuĩte. Nĩ kũrĩ andũ mangĩrirĩria mwana ũcio waku akuĩte, wa mwanake kana wa mũirĩtu. Matiĩkua na matiĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Matiĩharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Matiĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtiĩkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ monuhaga ithomo cia ciana ciaku. Ndũkamake na ndũkorwo nĩ hinya. Ngai witũ nĩ ekũreka ithome na irĩkie, na ũtonania wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ ruo wanagererio thĩinĩ wa ruo nĩ mũndũ, no kona ndwĩhota kũrũa mbara nake, ndwĩhota kũmũkinyĩra nĩ tondũ wa rebu ĩrĩa arĩ, nĩ tondũ wa ngathĩ ĩrĩa nayo, nĩ tondũ wa ũritũ ũrĩa naguo, yona thirikari-inĩ, yona gĩtĩ gĩa CU na maũndũ marĩa mangĩ na mbeca iria kĩrĩ nacio. Nĩ kũrĩ guoko gũtamakagio nĩ thahabu gũkinyagĩra. Nĩ kũrĩ guoko gũtamakagio nĩ ũnene wa mũndũ. Nĩ kũrĩ guoko gũtamakagio nĩ ũthamaki wa thĩ. Guoko kũu nĩkuo gũgũkũgitĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ruo rũu wĩna ruo thĩinĩ wa ngoro yaku, Ngai nĩ egũkũhũthĩria na nĩ ekũrũkua na akũhotanĩre. Mũthenya barigici ndũkahotanĩrwo kwĩ nduma, tũkũhotanĩrwo tũkĩonagĩra tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Tũkũhotanĩrwo tũkĩonagĩra tondũ hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Tũkũhotanĩrwo tũkĩonagĩra nĩ tondũ Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai na ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ angĩ meriragĩria mũciĩ ũcio waku ũthirĩte. Mere nĩ ũgũtũũra, mũthuri waku nĩ egũtũũra, mũtumia waku nĩ egũtũũra, mũciĩ ũcio ndwĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na arĩa matarĩ na mĩciĩ, Ngai nĩ ekũmahe mĩciĩ. Arĩa mena mĩciĩ, Ngai nĩ ekũgitĩra mĩciĩ ĩno. Mũthuri ũcio waku nĩ ekũmenyererwo, nĩ ekũgitĩrwo nĩ Ngai. Mũtumia ũcio waku nĩ ekũmenyererwo, nĩ ekũgitĩrwo nĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ hinya wa ũthamaki wa Ngai ũrathana. Tareke ngwĩre, korwo nĩ ũthamaki wa mũndũ ũkoragwo na hinya gũkĩra ũthamaki wa Ngai, aingĩ aitũ tũngĩrĩ marima, tũngĩathikirwo tene. No nĩ tondũ nĩ ũthamaki wa Ngai ũthamakaga thĩ ĩno. Nĩ kũrĩ mũthamaki igũrũ rĩa athamaki othe. Nĩkĩo wĩho na nĩkĩo ndĩho. Twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ Mwathani. Twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mũthamaki. Ngai ũyũ arotũririkana na Ngai ũyũ arotũhotanĩra mũno. Mwathani arogocwo. Wĩra wa moko maku ndũkũhurunjwo nĩ Saitani. Thigino yaku ndĩkwanangwo nĩ ndaimono. Mbeca ciaku na ũtonga waku itikũhurunjwo nĩ Saitani. Kĩrĩa wĩna kĩo kĩnyinyi kana kĩrĩa wĩna kĩo kĩnene, kĩrĩa wĩna kĩo kĩingĩ, gũtiramakania rebu ĩrĩa ũrĩ. Ta atĩ kĩu wĩna kĩo moko-inĩ maku gĩtikũnyarirwo nĩ Saitani, gĩtikũnyarirwo nĩ ndaimono. Nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ indo ciaku kũhurunjũkĩra ndawa-inĩ, mbeca ciaku kũhurunjũkĩra maũndũ-inĩ matarĩ na bata. We mbeca ciaku cina wĩra wa kũruta, nĩ ikũgocithia Ngai, nĩ igũtĩithia Ngai. Mbeca ciaku nĩ ciaku na ciana ciaku na andũ arĩa Ngai angĩkũrehera ũteithio teithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mbeca ciaku itikũhurunjũka. Moko macio maku ta marore ũguo, no marũthĩrĩrie. Ũmarĩrio mere maya moko matikũhunithia rĩngĩ.
maya moko matikuhuruja ringi, moko maya mutikuhunithia ringi na mutikuhuruja ringi, moko maya indo iria mũrĩnyitaga nĩ nyamũre na nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maya indo iria mũrĩnyitaga ciumanĩte na kũrĩ Ngai, mũtirĩnyitanaga na indo cia ũiti wa thakame. Indo citũ nĩ thigino tũrĩitaga, indo citũ nĩ gũcaria tũrĩcaragia, na Ngai nĩarĩ tũrathimagĩra wĩra wa moko maitũ. No ono atũrathimĩra wĩra tũtikũũtua Ngai na tũtikũinamĩrĩra ta Ngai, nĩ tũĩ kwĩ Ngai matu-inĩ. Moko maku matikũhunithia rĩngĩ, kwaya gũkorwo moko maku nĩ mohirwo, nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwaya gũkorwo moko maku matinyitaga indo, nĩ mekũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ kwĩ Ngai ũthambagia na agatheria. Moko maku matikũhunithia rĩngĩ, moko maku matikũhurunja hĩndĩ ĩngĩ, moko maku megũtuĩka moko ma gũcokanĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai aromũririkana mũno na Ngai aromũhotanĩra mũno nĩ tondũ wa tha ciake, nĩ tondũ wa hinya wake, nĩ tondũ wa ũtorania wake. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ kũrĩ na project mwĩ nacio. Project ici ciothe ndaciĩtĩria kũrĩka wega na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Project iria ciothe ciĩ moko-inĩ maitũ na project iria ciothe twĩ nacio, gũtirĩ ona ĩmwe ĩgũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩako mwambĩrĩirie nĩ kũrĩka, mĩgũnda mwambĩrĩirie kũgũra nĩ kũrĩhĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ mothe marĩa ũreka na moko maku nĩ mekũgacĩra nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, nĩ mekũgacĩra nĩ tondũ wa ũnene wa Ngai. Thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩa project icio wĩ nacio meciria-inĩ maku. Ngoro wewe rathugunda kwambĩrĩria project wĩ Ngai-inĩ na nĩ ũkwambĩrĩria ũndũ ũkũrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, inyuĩ Ngai nĩ ekũmwambararia level igũrũ mũno. Amũkĩrai nyũmba cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũkomborete ihinda iraihu, onawe tuĩka wa gũkomborithania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, amũkĩra maũndũ marĩ na hinya guoko-inĩ gwaku, tondũ wĩ mũrathime, tondũ wĩ mũtoranĩrie, na nĩ tondũ nĩ ũkuĩrĩirwo mũtharaba igũrũ. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ nĩ tũthambĩtie moko maitũ. Kĩrĩa wonaga to tangĩgĩa nĩ ũkũgĩa nĩ tondũ wa gwĩtĩkia, nĩ tondũ wa gwĩtĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩa ũbangĩte gwĩka ndũgatigithĩrie gwĩka, ũrĩa ũbangĩte kũruta ndũgatigithĩrie kũruta. Wakorwo ũgocithagia Ngai wa igũrũ, nĩ ekuma kĩoneki kĩu gĩaku thutha, na nĩ ekuma ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie gwĩka thutha, na nĩ ũkũhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nyũmba ĩyo ĩ meciria-inĩ maku nĩ ũkũmĩamũkĩra, ngari ĩyo ĩ meciria-inĩ maku nĩ ũkũmĩamũkĩra, mũgũnda ũcio ĩ meciria-inĩ maku nĩ ũkũmamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Biacara ĩyo ũrenda kũiga ndũgakue ngoro, thiĩ na mbere, mũrango nĩ mũhingũku. Ngai witũ nĩ mũigu, nĩ aiguĩte ihoya ritũ, nĩ aiguĩte gũthaithana gwitũ, na nĩ aiguĩte kũrĩra gwitũ. Ngai arokũririkana ndungata ĩno na ngombo ya wĩra wa Ngai. Ngai arogũtoranĩria, kĩu wĩnakĩo Ngai arokĩgitĩra gĩtikae kũnyarirwo nĩ Saitani. Kĩu wĩnakĩo Ngai witũ arokĩmenyerera gĩtikae kwanangwo nĩ ndaimono. Kĩu wĩnakĩo Ngai witũ arokĩriĩra gĩtikae kũhurunjũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Huho cia ngoma itikanakore hema ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Huho cia ũnũhu itikanakore ũtũũro waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rũhuho rwa ũnũhu rũngĩgoka rwerekeire na kũrĩ we, igũrũ rĩkũgitĩre na rĩkũmenyerere, na rĩkũmenyerere hamwe na indo ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkanage thayũ ngoro-inĩ yaku, ndũkanage gĩkeno ngoro-inĩ yaku. Tũũra ũmenyereire uge wa Ngai, tũũra ũmenyereire kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩtagarũrũkaga. Ngai witũ arotũteithia mũno. Nĩ njũĩ nĩ ũrwarĩtie mami wanyu, baba wanyu, your brother, your sister, ona ũkarwaria mũthuri waku kana mũtumia waku, ona kana we mwenyewe ũgakorwo wĩ mũrwaru, ona kana ũgakĩrwaria mwana waku.
wina murwaru moko-ini maku. Moko macio ndamatheria na ndamamura na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ugithie kumuhe gia kuria na gia kunyua, moko maku ni matheru na ni maiganu kumuigirira moko na hone thiini wa ritwa ria Jesu. Ni uiganite, ndaguthereria moko macio rucini ruru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aciarwaru winao mamukire kuhona through moko macio maku. Nimo ndamura rucini ruru, nimo ndatheria rucini ruru. Arwaru aria twinao twaria kuhona iguru riao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Aria makomete micii-ini na aria mari mathibitari-ini meguoko-ini kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nawe witikie ati ni ahonu, murwaru waku ni muhonu. Witikie Ngai witu ni aritha, witikie Ngai witu ni ari hinya, witikie Ngai witu ni ari utorania munene. Ngai arokugitira, Ngai arogutigithukania na maithori, Ngai arogutigithukania na kieha kia mithemba yothe, Ngai arogutigithukania na ururia wothe thondeketwo ni ndaimono. No undu uria Ngai witu athagathagite wi wa kumutiithia ndungigiria Ngai witu ateithio. No uria ndaimono ithagathagite we wa guconorithia, ithuĩ tũtigũconorithio nĩ Saitani, tũtigũconorithio nĩ ũthamaki wa nduma, tũtigũconorithio nĩ arĩa mahoyaga mĩhianano, tũtigũconorithio nĩ arĩa matenda Ngai. Ithuĩ twĩ guoko-inĩ kwa Jesu witũ. Mũrwaru ũcio wĩnake amũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa marĩ mathibitari-inĩ mamũkĩre kũhona, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ mamũkĩre kũhona, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao. Rucini ruru twatuma uhonio kuri arwaru othe aria makomete, aria tui na aria tutoi, aria makomete mathibitari-ini maria tui na maria tutoi, maria thuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi twaria kuhona thiini wa ritwa ria Jesu. Thiini wa mathibitari-ini macio andu aria othe me macini-ini ndagathurania macini ici na hinya uria hetwo ni Ngai na wathani uria hetwo ni Ngai. Ndariria mĩĩrĩ no ikomete itanda-inĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ, ndamĩarĩria yarahuke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndoiga andũ aya matiĩkua nĩ megũtũũra muoyo magocithagie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ningĩ nĩ kũrĩ andũ marwarĩtie aciari ao, marwarĩtie aciari ao magũrũ, marwarĩtie aciari ao mĩgongo, aciari ao mena cancer. Maithori macio Ngai nĩ akũgiria rũcinĩ rũrũ, ruo ruru Ngai ni akwehereria rucini ruru thiini wa ritwa ria Jesu munene wa nene. Ni wehererio ruo ruru, murigo ucio gukuite muritu Ngai witu ni akwaura, na witikie ni waurwo murigo ucio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Ngai uyu arokuruwirira, Ngai uyu arokuhotanira, Ngai uyu arokuririkana, Ngai arogwika maundu mega. Utugi wa Ngai urokorwo ri iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu. Ruo ruru ni rwathenga, murimu uyu ni wathenga. Tuigiririe mirimu yothe ya daimono ya kuma kusimu, twamiathe coke kusimu thiini wa ritwa ria Jesu. Twerigiceria na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na twehitha guoko-ini kwa Ngai. Onawe ndakuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo ni tondu wa utungata wa muthenya wa umuthi, ona ni tondu wa utugi wa Ngai muthenya wa umuthi. Ndakuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo handu tangikinyirika ni Saitani na maroho mothe makwirihiria matietukinyirira na matietuona ithui thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Ngai uyu arokuruwirira, Ngai uyu arokuhotanira, Ngai uyu arokuririkana, Ngai uyu arotwarana na ithui muthenya na utuku, ni tondu ni Ngai mwihokeku na ni tondu ni Ngai muiguatha. Twahoera arwaru othe aria mari mathibitari-ini, twahoera arwaru othe aria mari micii-ini, twahoera andu othe aria marorete kuingira thieta na aria maingirite na makoima. Mibango yothe ya daimono iria ibangagira andu a Ngai mauru na iria ibangagira andu a Ngai megukua ri, aya moimite thieta matigukua, na aya maraingira thieta ni mekumira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thiini wa thibitari-ini citu ni kuri na department cia labor ward. Ndenda tuingire labor ward-ini thiini wa ritwa ria Jesu.
o bururi-ini uria uri ni hari labor ward iria uwi Ngai atũraga muoyo Ngai nĩ mwĩhokeku ciana iria iraciarwo ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ twacirigicĩria na mwaki wa roho mũtheru thĩ ĩno yothe ya Ngai to bũrũri wa Kenya tu nĩ thĩ ĩno yothe kũrĩa twĩhokeirwo na kũrĩa tũĩ na kũrĩa tũtoĩ twaria labor ward ciothe atumia othe maragĩa ciana twamarigicĩrie na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno namo mandagĩtarĩ marĩa mabangaga kũiya ciana na mamatroni na manasi ciana icio mũrabanga kũiya mũtihota gũciya twarutũrũra roho wa waganu ũrĩa ũkoragwo mathibitarĩ rĩrĩa mũtumia ruo-inĩ na rĩrĩa thĩna-inĩ akerwo mwana wake nĩ akua ndaharagania magongona maya na mĩbango ĩno yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ kũrĩ manaciara makainũka ũguo nĩ kũrĩ manaciara mahatha ciana icio ikagayanwo ũyũ agathiĩ na ũyũ na ũyũ agathiĩ na ũyũ kana ũkanengerwo mũkero kamwe nĩ gakua Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo waganu ũyũ tondũ nĩ ũthiaga na mbere rũgama ithenya-inĩ mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ twĩre Ngai egocithie na malabor ward marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atumia manakua makĩheo ciana nĩ tondũ wa kũragwo nĩ tondũ wa negligence ya mandagĩtarĩ nĩgetha matigwo na ciana nĩgetha moigwo na mwana nĩ akuire Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo as long as ndagĩka-inĩ nĩ twarũgama mwanya-inĩ rĩera rĩrĩ rĩkinyĩrĩre malabor ward mothe ndaria ũgitĩri wa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndoiga gũtirĩ mwana ũraciarwo gũkua na gũtirĩ mwana ũraciarwo ũkũiywo kana ũkũũra gũtirĩ mũciari ũragĩa mwana ũgũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndarũgamia ikuũ ciothe cia atumia arĩa marĩ thĩinĩ wa labor ward thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki hinya na wathani ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩguo tũrahũthĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũingĩrĩte malabor ward mothe na tũkanyitĩrĩra atumia arĩa othe mena nda tũgetĩkia nĩ mekũgĩa ciana wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru tũretĩkia kwĩ Ngai ũhotanaga na kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene kwaya gũkorwo rĩngĩ mũtumia ũcio athĩrĩirie gwĩkwo CS nĩgetha mbeca cioneke cia mandagĩtarĩ na mathibitarĩ nĩ ndakanja atanakinya gĩtanda-inĩ ohoke na ohoke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru conorithia ũũgĩ wa andũ mwathani arĩa marĩ thĩinĩ wa malabor ward conorithia mĩbango yothe ĩrĩa ĩrabangwo nĩ igũrũ rĩa ciana iria iraciarwo na iria iciarĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twahitha ũtungata ũyũ moko-inĩ maku we Jesu thamaka twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ twĩhokeire mahoya ma rũcinĩ nĩ tondũ nĩ twĩhokeire ũtungata ũyũ wa rũcinĩ tũhe beba na tũhe gwĩtĩkĩrĩka no korwo rĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe twehitha guoko-inĩ gwaku tũmenyete we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na we nĩwe Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga na we nĩwe Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu twakwambararia na twagũtĩĩa mũno na twiga wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe twiga wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 18 na nĩ tũthomete twĩ harĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9 thayũ wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na hinya wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũingĩre thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 18 kamũra-inĩ ga 9. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe ingĩaria ũhoro ũkoniĩ rũrĩrĩ ona rũrĩkũ ona ningĩ ũkoniĩ kũndũ ona kũrĩkũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ mũthamaki wa kũrũtirĩrĩra ona wa kũrũmĩrĩria andũ aruo rĩ, rũrĩrĩ rũu rũngĩcoka gwĩka maũndũ marĩa nyonaga me moru na rwage kũigua mũgambo wakwa, hĩndĩ ĩyo niĩ na niĩ nĩngĩricũkwo ndige kũrwĩka wega ũcio ndoigire atĩ nĩ ngarũguna naguo. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama wega
tondu ni ihinda ria gwitigira Ngai muno na ni ihinda ria kwambararia Ngai muno. Niturathomire uhoro wa kunangana na kuninana na kwahura. Kunangana na kuninana na kwahura ni kuria thamaki makoragwo na roho uyu wa kunangana na kwahura na kuninana. Bwana asifiwe sana. Na kaingi ni ukoraga andu aria me rungu rwa muthamaki uyu wina roho uyu wa kunangana na kuninana na kwahura manyuite roho o ucio wa kunangana wa kwahura. Bwana asifiwe sana. Ona wa kuninana, kunangana na kwahura. Tandika ciugo icio iri ithatu handu: kunangana, kuninana na kwahura. Bwana asifiwe sana. Ugakora andu aria mari rungu rwa muthamaki uyu wina roho uyu wa kunangana, kwahurania. Bwana asifiwe sana. Kuninana ona mari na roho uyu. Tawicirie horo wa mundu ta Nebukadnezaru, tondu ari na roho wa gucinana ri na guikania mwaki-ini ri, ihinda riu andu aria mamurigiceirie ri onao ni makenagio ni undu ucio. Tondu riri na ni andu mendagira mundu maundu moru aria me rungu rwa muthamaki, na ni woru muno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai arotutigithukania na roho uyu, na Ngai atuthare kuri ugwati uyu, to ni ugwati munene, na Ngai witu atuiguirire tha. Mundu uria wathire guthitanga Shadraka na Meshaki na Abednego ati matinainamirira mihianano, anyuite roho uyu wa Nebukadnezaru wa kwenda kuraganwo, wa kwenda gucinanwo. Uguo thamaki ucio wothe wari wa guikania mwaki-ini, uthamaki ucio wothe wari wa kuragana, uthamaki ucio wothe wari wa guthukia kiugo kia Ngai na kunina kanitha wa Ngai. Na nikio urona anyabara tondu mena roho wa muthamaki, magikinyiria muthamaki riboti magimwira haha ni haria anake matana kuinamirira. Na ni atatu atungu eru mena nderu nene na matisanurite, iru makigeria gukidescribe uria mundu akihana. Alafu mena mafurana manene na mena iremba ciao mitwe. Ngai witu ni mwihokeku. Andu aya ni andu monekana ni angathia, andu aya ni andu monekaga tia mwena waku, aya tia roho waku Nebukadnezaru. Uguo andu aya ri ni andu agugukararia. Mere atiriri andu aya, we niwe muthamaki no monio karu waku na hinya waku. Uguo na ndocio marathie guthitana. Bwana asifiwe sana. Ni athigani anigetha, Bwana asifiwe sana, kunanganwo. Ni athigani anigetha kunanganwo, kuninanwo na kwahurania andu. Andu matige gukorwo me kiongo kimwe. Na ndurona ugwati to thamaki ukiahurania andu, tondu wahuranagia na kanitha, wahuranagia na kigongona kia Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai arotutigithukania na maroho maya matatu:
tondu ni maroho megukorwo makiriunga thi, ni maroho megukorwo makiriunga mabururi-ini, ni maroho megukorwo makiriunga matura-ini, maroho ma kwanangana, kuninana na kwahurana. Bwana asifiwe sana. Na ujigue na uthikiririe wega. Ni maroho ma kwahura. Amen. Ni maroho ma kunangana na maroho ma kuninana. Na aria mari rungu rwa muthamaki manginyuithio roho ucio, ona ni maguthitakaga utari undu wikite. Maroho maya nimo maingirire thiini wa athuri aria 121 aria mathuritwo ni muthamaki Dario maturanie na Danieli na marute wira hamwe na Danieli. Makingirwo ni roho uyu wa kwanangana, kuninana na kwahurana, makienda kwiyahura thiini wa Danieli, na magietha maundu ma ugi na momenyo, kigenyo mundu undu wathondekirwo no ndu wathugundirwo Danieli atangiahotire kwiyeheria thiini waguo. Na Ngai ndokaga hindi iyo kurathugundwo na hindi iyo ramakio, Ngai ndokaga. No Ngai ni akoragwo akimenya ndagika ya muico riria marikorwo mathamitie magathikanu uguo nigetha makurenge ngingo, macio moko mao matiricokana ni tondu ni Ngai. Ririkana athuri aya mathire magiikaria muthamaki Dario thi, makimwira ngurumo ciothe iroiga nowe muthamaki witu, kundu guothe kuria gutugiru andu maroiga nowe, matura mothe andu nowe marainamirira muthamaki Dario. Ona we thondekithia muthenya ati ihinda ria thiku 30 andu othe makorwo magikuinamirira, na nigetha guthugundwo gwathugundagwo ni tondu ni kwamenyekaga Danieli ndangiinamirira ngai cia mihianano, ndangiinamirira ngai cia thamaki, tondu athuritwo na akamurwo ni Ngai. Mwathani arogocwo. Nao magithugunda na mari na uru, tondu mokaga nginya ndirica-ini nyumba-ini ya Danieli kuria komborete gacinguru iguru. Bwana asifiwe sana. Magathikagiriria kihoya, magatwara riboti, uyu na hoyaga rorete Jerusalemu, uyu na ndatuhoyagira, no Ngai wake ambararagia. Ona ndaririkanaga gikundi giki giathondekirwo ni muthamaki, uguo niguo turathitangwo ario na aria ithe witu. Bwana asifiwe sana. Na riu ni ruo runene, ni thina munene, tondu Dario niwe wari gitei-ini, no nginya angiathikiririe. Magithie makimwira ni nginya uthondeke, andu othe makuinamirira, na watho ucio hitukio na wikirwo siru no sinirirwo. Bwana asifiwe sana. Na gugithie uguo, no Danieli ndaigana kuinamirira muthamaki Dario, na gukiheo watho acio makihitukio, makimenya iherithia ria tungiherithia mundu uyu wa Ngai no aikirie irima ria miruthi. Ni mui Ngai ucio ndacenjetie, ni mui athuri acio 121 matikuite, roho ucio ndukuite. Mwathani arogocwo. No maraguthigana na magukinyia here muthamaki, makoiga uyu ndakuhoyagirwo na ndakuinamagirira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha, nirego tukire ne guikia irima ria miruthi, tondu ni tugithomete uhoro ucio na ndirathie ndugandugite tondu ni uwi Ngai onekanire hau irima-ini riu. Liria thugundo ciao ithirire, liria signature ciao macainire, liria maundu mao mothe marona ni magacira, na liria marona giuthi kiao ni marikia, uyu Ngai wa Isiraeli akigocithia ta Ngai, akionania ari Ngai iguru wa irima-ini riu ria miruthi. Ni tondu roho uyu ni waingirite thiini wa athuri aya wa kwahura, wa kunanga
na wa kuninana. Nimendaga kunina kigongona kiria kiari thiini wa Danieli. Ngai uyu gitagira Danieli arokugitira. Ngai uyu gitagira Danieli arogitira. Arogitira mutumia wakwa. Ngai uyu gitagira Danieli arogitira ciana citu na arogitira kanitha wake, tondu ni Ngai wogitiri. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Roho wa kwahora, roho wa kunagana na wa kuninana ukiingira thiini wa Hamani, akienda kwahora Ayahudi othe amanine mathire. No iguru rikihiuria ndagika ya muthia, tondu Ngai ni Ngai. Iguru rikigarura ndagika ya muthia. Ngai ndokire riria Jefesi icuhagio. Ngai ndokire kwionania riria Hamani andikaga marua. Ona riria Ngai acokanagiriria Hamani acokanagiriria mbeca, Ngai ndokire. Bwana asifiwe sana. Akire kwethondeke, akire kwegemie, akire kwetie, no ndagika ya muthia iguru rikigaruruka, tondu Ngai okaga ihinda riria riathiriirio riakinya. Bwana asifiwe sana. Roho wa kwahura na wa kuninana na roho wa kunanga ugicokio kuri Hamani. Bwana asifiwe sana. Na wacokio kuri Hamani, Muyahudi akihonokio. Ni kundu kuingi roho wa narugama na andu managa kuutauko. Ni kundu kuingi rugamite na andu makaga kuona, tondu ukaga uhana roho wa honokio, ukaga uhana mundu muhonoku, mundu roiga Jesu ni mwathani. To aria majitaga mwathani uyu magatonyo thamaki-ini wa Ngai, no ni aria mekaga kuringana na uria awa endaga gwikwo, ni aria mekaga kuringana na uria ithe wa muoyo endaga gwikwo. Bwana asifiwe sana. Kindu giothe kirahenia gitagwo thahabu. Ngai witu ni atuiguirire tha, na Ngai witu ni atuhotanire, na kuhotanire we wi ndungata na ngombo ya wira wa Ngai. Na tuthaithe Ngai eherie roho wa kwahura na kunangana na kuninana. Kwahura, kuninana na kunangana. Kunangana, kwahura na kuninana. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia. Na ithuĩ tũraigua ndũmĩrĩri ĩno, tukorwo twĩ maru-inĩ mũthenya na ũtukũ, na makĩria na ithuĩ mũkorwo mũgĩtũririkana mũno na mahoya twĩna Reverend Rachel na wĩra wa Ngai kĩũmbe, tondũ roho ũyũ wa kwahũra na kunangana na kũninana nĩ ũtũtungĩirie mũno, nĩ ũtũtungĩirie mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũngĩteithio kwambata kĩrĩma mbata nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Ũngĩteithio kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, wĩhinge kũrĩa na kũnyua, na to nginya ũmenyithie niĩ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkĩrwo mũrigo wa gũtũhoera tũhoere, ũngĩkĩrwo mũrigo wa gũtũnyitĩrĩra tũnyitĩrĩre. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Naruo rũrĩrĩ rũngĩgakorwo rũhetwo mũthamaki ũtarĩ na roho ũyũ wa kunangana, kũninana na wa kwahũra
no mage gwika uria Ngai arenda, mage gwathikira Jehova Ngai, Ngai ni akaga kuhingia meririria ma ngoro ciao. Bwana asifiwe sana. Ngai ni akaga kuruguna no ndurigite ni ekuruguna naguo. Ngai uyu no ericuku ari na reithe witu. Ngai uyu ni mwihokeku na Ngai ni aritha. Mundu uri matuma kuigua na mundu uri nyitaga maundu na njira huthu, Ngai akurathime. Mundu uri nyitaga maundu na njira huthu nditu, roho wa Ngai akorwo ari iguru riaku nigetha gutaurire kahora kahora kahora. Bwana asifiwe sana. Twe thiini wa kamuraini ga 11 tondu ucio thii warie na andu a Juda ona andu aria maturaga Jerusalemu umere atiri Jehova ekuga ũ atiriri nindira muthugundira uru na ngeciria undu wa kumukoria magothe ni kaba mwirire oro riu mundu o mundu atigane na mithire yake miuru, mucoke mwagirie mithire yanyu ona ciiko cianyu. Rekei twagirie mithire itu na ciiko citu ikorwo cie njega nigetha tutikae gukorio mathugunda maya mauru Ngai aratuthugundira. Mauru maya Ngai arahaririria ni tondu wa marakara, na marakara maya maroka kuringana na mawaganu maitu, marakara maya maroka kuringana na kwaga gwitigira Ngai gwitu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie tucenjie mithire itu miuru, twagirie mithire itu na ciiko citu ikorwo cie njega. Ndie kana ni twanyitanira hau, ni wihariirie kwagiria ciiko ciaku. Ni wihariirie tondu Ngai ni murakaru ni ithuĩ. Ngai ni atuiguĩrĩre tha. Reke tuthome kamũraini ga 12. No rĩrĩ andũ acio moigaga atĩrĩ, ona tũngĩtarwo atĩa kana atĩa no tũhũ, nĩ ũndũ tũrĩrũmagĩrĩra maũndũ marĩa tũcirĩire ithuĩ ene, na mũndũ o mũndũ witũ arĩtwaragĩrĩria na ũrĩmi wa ũũru wa ngoro yake. Ni kuri ndungigeria kwira andu maria mena ndiramwirire muthenya wa ira, na ndiramakwa hindi Jesu amerire ona ingimwira mutingitikia, ona ingimwira uhoro wa mathaa ici mutingithikiriria. Bwana asifiwe sana. Ona ithuĩ no gukinya handu twarie twage arata, no tukinya handu twarie twage guthikiririo, no tukinya handu twarie tuonwo tari ithua kigu, no ni kaba guikara wi mukigu ni tondu wa kiugo kia Ngai. Ni kaba wage arata thina tiega, murata uria utagutigaga nginya wi kaburi-ini ni Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na ndukanainamirire mundu wina mwiri na thakame ati tondu ni hari undu woi na we ndui ucio wira ndukanarute. Bwana asifiwe sana. Nikio urona maandiko laini ya 12 thiini wa Jeremia 18 igitwira no riri andu acio moigaga atiri ona tutingitarwo atia kana atia, ona tungitarwo atia kana atia no tuhu, ona tungitarwo atia kana atia no tuhu. Bwana asifiwe sana. No riri andu acio moigaga atiri ona tungitarwo atia kana atia no tuhu, ni undu turirumagirira o maundu maria tucirĩire
ithuĩ ene. Ndiũĩ kana nĩ ũtuĩte matua ta maya uge atĩ we ndũngĩenda gũtarĩka. Hihi we no wende gũtarĩka, hihi we no wende kũrutwo, no wende kwĩrwo. Bwana asifiwe sana. Hihi we no wende gũthomithio ũthomithĩke, kana ũkũrũgama ta andũ aya ũrĩa moigaga atĩ ona tũngĩtarwo atĩa kana atĩa, ona tũthomithio gĩthomo kĩega atĩa kana atĩa, ona twĩrwo maũndũ ma thĩiniĩ atĩa kana atĩa, no tũhũ. Bishop no gerie gũtũthomithia hau ũkĩrĩraga, no tũhũ. Reverend no gerie gũtũthomithia hau kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma na Ngai amũgitĩre na akĩgitĩre, no tũhũ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana we nĩ ũkinyĩte level-inĩ ĩno, kana we wĩ level-inĩ arĩa marenda gũtarwo na gũtarĩka, kana we wĩ level-inĩ ya andũ arĩa marenda gũthoma na gũthomithio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Andũ acio moigaga atĩrĩ, ona tũngĩtarwo atĩa kana atĩa, we ũroiga atĩa, no tũhũ. Nĩ ũndũ tũrĩrũmagĩrĩra o maũndũ marĩa tũcirĩire ithuĩ ene. Ithuĩ tũtikwenda mataro, tũrĩrũmagĩrĩra maũndũ marĩa tũcirĩire ithuĩ ene. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũndũ o mũndũ witũ arĩtwaragĩrĩria na ũremi wa ũru wa ngoro yake, agetwarĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Agetwarĩrĩria na ũremi wa ngoro yake ũru-inĩ. We nĩwe ũrĩtwaragĩrĩria na ũremi wa ngoro yaku ũru-inĩ. We nĩwe ũrĩtwaragĩrĩria mwaki-inĩ nĩ tondũ wa ũremi wa ngoro yaku. We nĩwe ũrĩtwaragĩrĩria na ũremi wa ngoro yaku thĩna-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũremi wa ngoro yaku nĩguo ũragũtongoria na nĩguo ũratũma uge we ndũngĩtarĩka. Tondũ ngoro yaku ĩiyũrĩte ũremi, ngoro yaku ĩiyũrĩte waganu, ngoro yaku ĩiyũire ũthugundĩri wa Jehova ũru. Maũndũ marĩa me ngoro-inĩ yaku nĩ maũndũ ma ũru mũtheri. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũtigithũkania na maũndũ maya. Tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ, ta tuĩriai thĩinĩ wa ndũrĩrĩ iria ingĩ, mũmenye kana kũrĩ kũiguo maũndũ ta maya. Amu mũirĩtu mwarĩ wa Isiraeli nĩekĩte ũndũ mũthũku mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio Mwathani Jehova ekuga atĩrĩ, ta tuĩriai thĩinĩ wa ndũrĩrĩ iria ingĩ, mũmenye kana kũrĩ kũiguo maũndũ ta maya. Amu mũirĩtu mwarĩ wa Isiraeli nĩekĩte ũndũ mũthũku mũno. Reke tũthome kamũra-inĩ ka 14 na 15 na 16. Anga tharunji ya Lebanon hingo ĩkaga kuoneka rwaro-inĩ rwa ihiga rũrĩa rwĩ gacũmbĩrĩ-inĩ gakĩo, ona kana maĩ mahehu marĩa mathereraga moimĩte kĩrĩma-inĩ igũrũ mahwe. Bwana asifiwe sana. Mũraini wa 15. No andũ akwa, thikĩrĩria, no andũ akwa nĩ mariganĩirwo nĩ niĩ, magacoka gũcinĩra indo cia tũhũ ũbumba, magatiga kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩrĩa kĩa ndũire, makehĩngithia mĩthiĩre-inĩ yao, na magacoka kũgera tũcĩra twa mĩkĩra tũrĩa tũtarĩ tũtũgũte. Tũtũ tũcĩra twa mĩkĩra mũragera tũtarĩ tũtũgũte. Bwana asifiwe sana. Nao magatũma bũrũri, ũthikĩrĩrie mũno, nao magatũma bũrũri wao ũtuĩke o ta ũndũ wa kũgegania, ona gũtũre kugagwo hii.
no riri o mundu uria ukuhitukira kuo ni kugega akagega na thiururie mutwe. Mwathani arotuiguirira tha. Tathikiriria ugue kamuraini ga 17. Ni kuhuruja ga mahuruja mbere ya thu ta mahuritwo ni ruhuho rwa mwena wa irathiro. Ningi ndimahutatire na ndinetirire githithi ona atia muthenya uria makagwatwo ni mutino. Atina ndimetirire githithi ona atia muthenya uria makagwatwo ni mutino. Riu ningi ucio ni mutino ungi. Nitwanyitwo ni thina mwena uyu na ri iguru ritukirire nake Ngai age gututirira githithi. No Ngai araga gututirira githithi niki? Ni tondu wa mawaganu. Bwana asifiwe sana. Githi tutikiugaga gicunji kiho kina gitaririo. Tukerana atiriri ukani tucire twenyure ngoro tondu yakira haha njire no ni kwemba. Bwana asifiwe sana. Ndirenda gugucokerera ringi kahora kahora kuma verse 13 ginya 17 kahora. Bwana asifiwe sana. No thio kirikagira no gikururagira. Kwi maundu urabatara wire Roho Mutheru wa Ngai agutaurire. Kwi maundu urabatara kwinyihiria Ngai umataukwo muno makiria morea ningi kwira. Tathikiriria tondu ucio Jehova ekuga atiri tatuiriai thiini wa ndurire iria ingi mumenye kana kuri kwaiguo maundu ta maya. Amu muiritu mwari wa Isiraeli niekite undu muthuku muno. Ni ithuĩ turatarwo turi ari a Isiraeli ni twikite undu muthuku muno. Ni tumite njira-ini cia Ngai. Na ndirakwirira muthenya ungi Gikuyu nikio kihoete mihianano muno na nikio kiui kuria tufuri turi twakwarahura maroho. Ngai tuiguirire tha. Tathikiriria uigue kamuraini ka 14. Anga tharuji ya Lebanon ihingo ikaga kuoneka. Tharuji ya Lebanon ri tawicirie niki? Anga tharuji ya Lebanon ihingo ikaga kuoneka rwaro-ini rwa ihiga ruria rwi gacumbiri-ini gakio, ona kana mai mahehu maria mathereraga moimite kirima-ini iguru mahwe. Anga kwi hindi riri wa Mugikuyu uguthenga? Anga kwi hindi Mugikuyu ekuhana ta kindu gitari kiene? Anga kwi hindi riri witu ukuhana hunyu? Ngai tuiguirire tha. Ngai tuiguirire tha tondu wi Ngai. Anga kwi hindi Mugikuyu ekwagirwo handu? Anga kwi hindi Mugikuyu onekaga hana ta nyamu? Anga kwi hindi mugambo kwaga kuiguika ona umite kirima? Kiria twanetia nakio na kiria twanegutha nakio tukiuga turi aingi, tukiuga turi itonga, tukiuga turi hinya. Anga kwi hindi tharuji ya Lebanon ihingo ikaga kuoneka rwaro-ini rwa ihiga ruria rwi gacumbiri-ini gakio,
ona kana mai mahehu maria mathereraga moimite kirima-ini iguru mahoe. Bwana asifiwe sana. Anga kwĩ hĩndĩ ũtonga wanyu ũkũhũa na wagĩrwo kĩene. Anga kwĩ hĩndĩ hinya witũ ũngĩhũa na wagĩrwo kĩene. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Njaragia cia Mũgĩkũyũ tondũ Mũgĩkũyũ na nĩkuo njũĩ nĩ kwarahũragwo maroho ma andũ arĩa makuire na matiarahũragwo na Gĩthũngũ kana na Gĩthweri, tondũ niĩ ndiguaga Gĩthũngũ na ndiguaga Gĩthweri, no nĩ njiguaga lugha ya Gĩkũyũ wega. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15 no andũ akwa nĩ mariganĩirwo nĩ niĩ. Nĩ tũriganĩirwo nĩ Ngai, andũ a Ngai, na ithuĩ nĩ ithuĩ rũrĩrĩ rũthure rwa Isiraeli. Nĩ mariganĩirwo nĩ niĩ, magacoka gũcinĩra indo cia tũhũ ũbumba, magatiga kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩrĩa kĩa ndũire, magatiga kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩrĩa kĩa ndũire, makehĩngithia mĩthiĩre-inĩ yao. Nĩ kwĩhĩngithia twĩhĩngithĩtie mĩthiĩre-inĩ itũ, nyũmba itũ. Nĩ twĩhĩngithĩtie mĩthiĩre-inĩ itũ, nyũmba itũ. No ingĩaria rĩ ndingĩiguo, ona ingiuga rĩ ndingĩthikĩrĩrio, ona ingĩmwĩra rĩ mũtingĩigua. Baba witũ ndarĩ handũ arĩ cibũ, mami witũ ndatuĩkĩte mwarimũ onaha ona wa Sunday school, ũguo rĩ ndingĩthikĩrĩrio. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16 nao magatũma bũrũri wao ũtuĩke o ta ũndũ wa kũgegania, ona gũtũre kugagwo hi. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ o mũndũ ũrĩa ũkahĩtũkĩra kuo nĩ kũgega akagega na thiũrũrie mũtwe. Mũraini wa 17 nĩ kũhurunja ngamahurunja mbere ya thũ ta mahurutĩtwo nĩ rũhuho rwa mwena wa irathĩro, ningĩ ndĩmahutatĩre ndĩmetirĩre na ndimetirĩre gĩthithi ona atĩa mũthenya ũrĩa makagwatwo nĩ mũtino hera-inĩ ndarũga. Ndinathoma B kamũra-inĩ ka 15B, makehĩngithia mĩthiĩre-inĩ yao. B ĩroiga atĩrĩrĩ, na magacoka kũgera tũcĩra twa mĩkĩra tũrĩa tũtarĩ tũtũgũte. Tũcĩra twa mĩkĩra tũrĩa tũtarĩ tũtũgũte. Ngai witũ amũrathime, Ngai witũ amũririkane, Ngai witũ atũhe hinya na atũhe ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Na ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka uga thutha wakwa, Jehova we ũtũraga muoyo, honokia. Ndatigana na mehia na mawaganu makwa, ũhonokie. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, no kahe muoyo wa tene na tene. Nĩ thengio nĩ kũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na niĩ ndamathĩrĩria Roho Mũtheru amatongorie, amarĩithie, amamenyerere, na marute maũndũ me thĩinĩ mũno ma ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge ameni. Wĩ hau na nĩ ũrenda kũruta sadaka yaku, nĩ ũrenda kũruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, nĩ ũrenda kũruta sacrifice yaku, Ngai arokũririkana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciringi ĩrĩa ũngĩruta nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Ngai angĩkwarĩria ũrute sadaka ĩrĩa ũkũruta, Ngai akũrathime. Ngoro yaku ingĩhĩahĩa yende kũheana, heana.
Ngai akũrathime. Ũngĩrirĩria gwĩka wega ĩka wega. Namba cia thimũ ciĩ hau 0722 47544 0720 443464. Namba cia Reverend Legend 0721 237982. Paybill number kuri arĩa mamĩhũthagĩra mũno na tũgagĩkena 400-1981. Account number ĩrĩ o hau ya Theophilus Church. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Kenagai hingo ciothe na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria na mũcokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tũthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai na icoki rĩaku nĩ rĩega.
na nikio riu turagwetera igongona ria mahoya ma o mweri kuria Mother Church tariki 7 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Mihindo yothe haririirio kuoha kanitha na kuoha andu aku nindamituanga thiini wa ritwa ria Jesu. Inyuothe muranyite ogeni tugicokeria Ngai ngatho ni wendani gwata umenyereri wake. Nindakuinamirira uria uinamagirirwo ni athuri aria 28 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera niwe rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tumuhoe na manaroho. Mũthamaki wio thamakaga thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tumuthathaie. Tumugoshe. Na oroho makiria twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwaki ayure jamba Jesu murango utakahota kuigũrwo nĩ thũ ayaka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Jesu murango utakahota kuigũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu murango utakahota kuigũrwo nĩ thũ igũrũ cia thĩ ciĩtagwo yaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu murango utakahota kuigũrwo nĩ thũ.
igũrũ nĩ thũ. Kayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Kayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.